Nikuma na kigiriko mocharaine ya thibitari nene ya Naikuru kuria andũ a nyũmba na arata aria marakwĩrĩire mutino-inĩ wa mega magwĩkinyitie gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. O mũndũ wa Kinya akwerekagĩrio kambĩ-inĩ ya kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune kũheo ũteithio wa gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo, ĩmwe ĩrĩa yanangĩkĩte mũno. Benedict Otomna Ochina oima gũkũ gũtambũra mwĩrĩ wa mũriũ Boniface Ochina, agitarĩria atĩ mũriũ ararĩ athiĩ nginya Taita Taveta kũrĩa maikaraga na family yake. Alikuwa anaelekea Taveta, alikuwa ametoka nyumbani, tulikula Christmas pamoja. Mĩario yake ya mũthia na mũriũ ĩrarĩ thaa 4 cia ũtukũ, moima stage merekeire Nairobi. Mtoto wa shemeji yangu ndiye akaona majina, ndiye akanipigia simu akaniuliza Boniface Uriato alisafiri, na nikamwambia ndiye. Akasema ningoje ni confirm. Ndiye akanielezea saa 8, ndiye akakonfirm akanielezea saa 8. Nayo bari na arũmĩrĩri ya Gabriel Otieno ũrĩa ũrarĩ mũhunjia wa kanitha wa St Joseph Legio Maria Athi River, onao nĩmegwĩkinyĩtie gũtambũra mwĩrĩ wake. Ararĩ atongorie mahoya ma mwaka mwerũ, no ũndũ ũcio ndũnakinyanĩra. Tulijaribu kumpigia simu jana asubuhi, mapema simu ikaingia na haikupokelewa. Baadaye ikifika saa 7 baada ya kutoka nje ya ibada, tukapata ujumbe ya SMS. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiaga na mbere kilomita nini tu kuma harĩa andũ acio marakwĩrĩire, mũtino ũngĩ woimĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na woraga andũ erĩ. Hitilafu ilikuwa imejiloki ni steering. Iliyojiloki steering ikakanyaga breki lakini ilikataa kushika. Hapo magari zimekuwa zikianguka, na ikianguka lazima imalize watu. Imemaliza watoto, imemaliza wazee. Hĩndĩ ya mũtino ũcio mũndũ ũngĩ ũmwe nĩagurarire na atwarwo thibitarĩ. Ihinda-inĩ rĩu ene matatũ nĩmamenereirie rũhonge rwa NTSA nĩ ũndũ wa kũgiria thabarĩ cia ũtukũ cia ngari cia thabarĩ ndaya, makiuga ikinya rĩu rĩtiagĩrĩire. Ningĩ ene matatũ acio nĩmarenda NTSA igarũrĩre itua rĩa gũkanjĩra marũa ngari ingĩ cia ũkui iria itunyĩtwo marũa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na ũrĩa kwagĩrĩire ni NTSA yagĩrĩire gũtengerania na ndereba ũcio wa ngari ĩyo yeka accident na mwene ngari, na pia vile marũmĩre nginya sako kana nĩra manage ngari ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo ene matatũ maroria matereba makorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na matikarute wĩra makĩria ma mathaa 8. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Macharia wa Mogo.